Ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa John Gatonye Gathura ũkwambĩrĩria na mwĩrĩ wake gũthĩnjwo nĩguo wonekane akuire na njĩra ĩhana atĩa, kuona ũtuĩria wa kĩambĩrĩria ũrĩa borithi matabanirie harĩa wonekeire wonanirie kwarĩ na ũhotekeku wa akorwo ũragĩirwo handũ hangĩ na agĩcoka gũteo gĩthaka-inĩ kĩu. One, we have no report of missing person in our OB. I said this is a secondary scene. He might have been killed elsewhere and dropped here. Yes, there's no struggle around the scene. You know, primary scene looks disturbed, but it's not. Kũringana na DCIO wa Naivasha, mwĩrĩ wake wonekire hwaĩ-inĩ wa tarĩki 26 mweri wa 10 ehĩtũkĩri, arĩa mamenyithirie borithi na makĩguthũka harĩa mwĩrĩ ũcio warĩ, ũrĩa ũratuĩka ndwarĩ na iratathi ona rĩmwe rĩa kũmũtambũra. Thutha wa kũũtwara mocarĩ ya thibitarĩ wa Naivasha, mwĩrĩ ũcio wacokire kuoywo irore na igĩtwarwo rũhonge-inĩ rwa wandĩkithia wa andũ nĩguo ithuthurio, kũrĩa kiumia gĩkĩ ũrarutire rĩtwa rĩa mwandĩki ũyũ wa mohoro, na hau nĩo borithi maramenyithirie bamĩrĩ yake ĩrĩa ĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ĩno kũrĩa wĩigĩtwo na gũtambũra atĩ nĩ wa John Gatonye Gathura kuma itũra rĩa Ndeiya Limuru. We received that information on 23rd of November from the National Registration Bureau, and the same day I escalated the matter to my colleague in Limuru, who assisted me in the tracing for the assistant chief of Ndeiya. The assistant chief was able to connect me to the brothers of the deceased, who came yesterday in company of the officer handling the matter or investigating the matter in this office. They went to the mortuary, identified the body as their brothers. Ona gũkĩrĩ ũguo, borithi no marathuthuria kana kũũra gwake nĩ kwahũrirwo riboti ceceni-inĩ o yothe ya borithi. Gatonye arekĩrĩire wandĩki wa mohoro megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ wake wonekire gĩthaka-inĩ kĩa rũhonge rwa NYS itũra-inĩ rĩa Kĩhoto, barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.